Twĩna Njoroge wa Gĩthĩnji, ũcio ndĩwĩtaga ũhoro gũthira. Rĩu twĩ ndereti-inĩ na tũraria ũhoro wĩgiĩ wonjoria o ũndũ ũmwe na iganda thĩinĩ wa county. Na studio rũcinĩ rwega twĩna Waziri Calbert Njerũ. Waziri Calbert Njerũ nĩwe ũrũgamĩrĩire ũhoro wa wonjoria na iganda kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Arĩ gũkũ nĩgetha tũigue nĩ mĩbango ĩrĩkũ makĩrĩ nayo hakinya nĩ ũhoro wĩgiĩ wonjoria na wĩigithia thĩinĩ wa kaunti arĩ njĩra ĩmwe ya gũkũria matũra maitũ. Ũngĩkorwo na kĩũria kana mawoni nĩ ciũke namba ya SMS gũkũ studio nĩ 22488. Waziri Calbert Njerũ, geithĩka rũcinĩ abai na karibu sana Inoro TV. Thank you muno, governor, governor. Karibu 48. sana. 48, kuria Ngogoyo. Kuria Ngogoyo. Ndiwe wa Ngogoyo na ngoragwo wa Rurumuka. No ngacokia ngatho nĩ tondũ kamweke gaka. Njĩtagwo Calbert toguo wagweta, mũnene wa Njerũ. Gwitũ nĩ Kĩrĩnyaga. Vandũ kũrĩa Mwea. Mwea. Gacagi getagwo Rũriĩ. Kwa mũthuri etagwo Njerũ wa Gatimũ. Nĩ njũĩ nĩ arakĩthikĩrĩria. Na kũu nĩkuo ndikiumĩte. Ngatungata ngoguo, ngatuĩka mwarimũ, ngatuĩka administrator. Na rĩu ngavana nĩ mũmbi wa igũrũ akĩmbe wĩra wa waziri wa wonjoria. Na Kĩrĩnyaga tũrĩga no wĩra ũraria. Twĩ season 2. Kũu no maragita mararuruma magita maramu makĩbũraga makĩthondeka kũu cabros wa ng'uru kũu tũ wĩra warĩtie mũno. Kũu tũroiga nĩ wĩra wa season 2. Aya, asante, karibu sana. Asante. Ona ngwenda gũkũria atĩrĩrĩ, tondũ twamũramura ngathĩti haha na Njoroge wa Gĩthĩnji. Tuona kaunti ya Murang'a, kaunti yanyu ya Kirinyaga, kaunti ya Kiambu na kaunti ya Nyandarua nĩ imwe cia iria cirongereire ũngania wa mbeca own source kuma na njĩra ciayo, na nĩ kũmwe gwa kũrĩa kũratongorio wega mũno na mũingĩ ũrakena. Rĩu ngwenda ũtũ haha kana ithuĩ nĩ kũgathĩrĩria kana nĩguo kũrĩ. Nothing from the truth. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Ũngĩtua kũingĩra Kĩrĩnyaga ũtukũingĩra makutano. Ũkwamba ũkore thoko ĩ bau. Ũcoke ũgĩthiĩ ngurubani ũkore kwĩna cabros irakwo. Ũgĩthiĩ Kĩmbĩmbĩ kwĩna thibitarĩ level 4 ĩrakwo. Ũgĩthiĩ Kĩanyaga kwĩna level 5. Twĩna thoko ithiĩte kinya 20. Na recently ngwĩciria bwana Kamau nĩ ũronire president okĩte Kĩrĩnyaga kũhingũra thibitarĩ ya level 5. Na mabarabara me kũu, maĩ me sawa, koguo tutire tũragĩkinya barĩa ngavana angĩkĩenda Kĩrĩnyaga tũkinye nĩkĩo tũrerutanĩria. No ũhoro wa ma nĩ atĩ Kĩrĩnyaga wĩra nĩ ũrathiĩ na mbere na gũkĩte wega mũno. Nĩguo. Kwĩna gũkĩte wega mũno. Asante. Nona ngathĩti ĩno, na nĩ ngũgũtunya hanini, Waziri Calbert, tondũ page 13 ya ngathĩti ĩno ya The Standard ya mũthenya wa kerĩ kiumia gĩkĩ, na nĩnjũĩ no tũgũgĩkĩrĩrwo harĩa, ĩrĩ na mbica yaku, na nĩyo ĩrĩa ũrona harĩa ĩrĩ rĩera-inĩ. Nĩ kũ gũkũ na nĩkĩ mwekaga? Tageria gũtarĩria mwĩroreri witũ tondũ ndona gũkũ nĩ kũ na nĩkĩ mũreka. Mbica ĩno, aya nĩ investors mokĩte kũrĩa tũraka kĩganda Thagana, kũrĩa tũragwĩta Sagana Agro Industrial City. Na andũ aya mokĩte nĩgetha tũmonie kũrĩa ngavana abangĩte mũgũnda. Twĩna over 250 acres iria tũbangĩte cia iganda. Na koguo mokĩte mone na nĩ kũndũ tũkorwo twĩna projects nyingĩ. Twĩna EPZ kũu, twĩna indo tũreta CAIPS, twĩna iganda nyingĩ cikorwo ci kũndũ kũu, nginya recreation facilities. Gägåkorwo ge ka ecosystem kega mũno kena indo ciothe tondũ gägakorwo kena supportive industries, kwĩna banks, kwĩna hotels, na kũu rĩu kũu nĩ Thagana. Mũndũ no eyũrie meciria maya mokire rĩ kũrĩ inyuĩ ta thirikari ya kaunti ya Kirinyaga? Nĩ rĩ mwanjiri gwĩciria ũhoro ũyũ wa kũgĩa na city? Kenjuge ũndũ wanjiri na ngavana nĩ mũmbi wa igũrũ tũmwĩtaga mbeũ ya Ngai na ndiũmaga athurwo guo 2017 nĩ ekire kĩndũ gĩtagwo Mountain City Blueprints. Agĩũka akĩgayania Kĩrĩnyaga maita mana. Akiuga mwena wa Mwea gũkorwo kwĩna ĩretwo Green City, tondũ Mwea kwĩ maĩ maingĩ, twĩna mũcere, twĩna mĩciri, twĩna nyanya kũrĩa Kangai kwa mheshimiwa Mbata, nona kwĩna nyanya gũkũ Ng'othi kwa mheshimiwa DS Njamumo. So na nginya kũrĩa Mũrindũkũ kwa mheshimiwa CNN. So gwĩtuĩka rĩu kũu nĩ kwa Green City. Gĩcũgũ nakĩo gĩtuĩka nĩkĩo Tourism and Resort City. Kiruguya kuria ngavana arakire thibitari ya level 5 gwituka ni kwa wellness center. Nayo Ndia kana Kirinyaga West igituika riu niyo igukorwo ithe industrial city. Na kenjuge ngavana no nginya akorwo ni athomete Bibilia. Ni athomete Luke chapter number 14 verse number 28. Yugaga atia? Yugaga atiriri. No ucio angienda gwaka nyumba kana munara utambaga guikara thi ugatara thogora ukamenya ni ndu na ndu urenda nigetha wona wanje gwaka ndugakuame andu makibituka makaugaga atiri uria njiri gwaka gikate agikwama. Koguo ngavana njiri kwibanga otene aingira uguo ingira na idea ya transform Kirinyaga. Koguo akiri akianja kwibanga akimenya atiriri thiini wa tamu yakwa ya keri ri ni ngwenda gukorwo na iganda cia value addition. Koguo ni ngwenda guka improvement cia makondobia. Koguo o tamu yake ya mbere kanje kube andu mbegu cia makondobia. Na reke njuge boy ndirari masakaya bwana Kamau ba mundu agwitwo Canon Julius gicobi baraka magambo. Na ndi bau be mandamu etagwo Yesu wa mabatha arokira ndetere kondobia. Aranjira atiriri waziri riri ni kondobia ria iria riumite kumitira ngavana abeaga arimi o tamu ya mbere. Koguo idea umani na ngavana ya kuthondeka iganda na akianja kwibanga wakorwo ni ubono andu tawa urithia wa mahiu ng'ombe cigiria na ndu na ndu ng'ombe cia gwitu bwana Kamau ni njuki ndi ndi media ini twagwitu mweya ni tugambaga sele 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 takakara kuruma riu tugikorwo riu ni katurabanga bango yoko ure tungikibota kuongerera iria into tugukibanga. Koguo idea njirie in the last term they know a second generation CIDP ya governor riu twi the implementation stage. Twibangite maundu mengi makondobia tukebanga maundu megi ngandamia tuke maundu megi nyanya kuria Kangai ward ni turathondeka propagation center ya kuona ati maundu mothe ni mekate. Koguo mundu uria angigwa kuria Kirinyaga kuga ati ni ku invest ndakaigue na wasiwasi. Uguo muti uria wahandirwo ni gavana wa iguru wa ikorobia ni uraciara una matunda una matunda na tondu muti no warikia guciara ri itunda riri kuria riguthie nikuo riu guko kurathondekwo. That is very true. Tondu kuria koretwo kwina ngapu ya riri bwana Kamau murimi ni aketha no ndena gwa gutwara magetha make. Taru ngitokorora January kwari na maembe maingi muno for example maembe maingi mundu aguraga mieri akongererwo athatu tondu ni maingi matina gwa gutwarwo no riu kuroneka kwina ngapu ya riri after all this production ri kuthiaga atia tondu nikona a lot of post harvest losses kana athera yukaga arimi marikia kugetha. Koguo riu ikondo bia riri vandu bakoragwo ati murimi arendio ciringi o ciringi 10 rigatwara gukora tureta in the county aggregation and industrial park rigeko value addition. Koguo konaga at the end of the day profit margin ya ikondo bia nireka ni yathi iguru ni yathi iguru tondu ikondo bia riri ni kuruta maguta edible oils maguta nginya ma kwibaka ni kuruta biogas those all those waste nginya fertilizers. So nona riu that value addition kareta mbeca nyingi riu murimi akagunika. Ngwenda wandandure makiria waziri Calvert Njeru main investments ni ta iriko ciri guku ni Sagana kura Thagana na tondu ni ukugite investor matigetigire moke na uria muikari wa Kirinyaga ekugunika. Ngwenda kweta ndagika ithano cia gutariria wega niki na ki haswa muretha investor hana atia eguka kuigirira ki maundu ta macio. Thank you very much. Kindu kia mbere Njoki bwana Kamau ngwire atiriri gutikage na investor egwitigira Kirinyaga tondu one varia industrial park itwiri ni vandu very strategic. Investor arora kindu ithatu kana indo ithatu kana inya ni aroraga accessibility. Ungitoka na bara Thagana iri twina highway ira bandu bariku o bau Thagana iri twina reri o bau bena industrial park twina mai maragati na mathagana o bau industrial park twina thitima and grade line ya KPLC na tukindu 14 kilometers away kuma gutagana power Sagana Tana power station. Kuu ni kuga atiriri indo iria basics iria investor wothe angienda ciethagana. Then kuthagana turuga atiriri niko turenda after arimi marima makondobia mao kana ngandamia kana nyanya tugacitwara gutwika value addition. Koguo investors aria turenda muno muno Kirinyaga muno muno ma KIPS ni aria me agro based kana aria maroka guteithia urimi ino kana magetha ma Kirinyaga matuke magwika atia makwagirira. EPZ nayo ina another thing tondu EPZ turona atiri tungigana for example textile industry. Textile industry ri ndekire uguo njogitha kindogo bana Kamau ngavana muthenya umwe agitutuma twi maziri athatu athiriba. To nĩ concept ga kaingĩre wega thĩinĩ witũ atĩ nĩkĩ tũrenda gwaka EPZs kũrĩa Kirinyaga. Twarokire athiriba EPZ kĩroko ithata rĩrĩ mwarĩ kũu tuona andũ arĩa maraingĩra Kamau tukiuga angĩkorwo nĩ ngavana ngenda nĩ twetĩkĩra tondu twari thousands and thousands of people makiroka kuona kindu gĩa gwĩka ata makithi kuthukuma mone kindu gĩa kuria. Koguo tũraria ũhoro wa ta rĩu tũngĩtũkona ta a textile industry, andũ magũtuma nguo kana mamĩthemba teyo, nĩ tũrona atĩ rĩu kũna andũ ta ma or over 10,000 mekorwo in a shift rita rĩmwe. Koguo makithiaga 8 hours makoima rĩ, tũraria ũhoro wa over 20,000. Koguo textile industries na andũ ma value addition ya nyanya, andũ ma value addition ya makondobia, ngandamia na nginya ngwacĩ, gwĩ kũndũ gwĩtagwo kĩa ngwacĩ nĩ tondũ wa rĩtwa rĩu rĩa kĩ. Kwanyu nĩ gwa kũrĩmwo. Kaunti ng'ima nĩ kũrĩma. Kirinyaga 80% twĩ ũrĩmi-inĩ. Nĩguo ndeyũria atĩrĩrĩ, rĩu mũgũkorwo na EPZ na KAIS? Nĩ ciĩkuo cierĩ. Gatarĩ favor ya Ngai twĩna EPZ. Gavana aringaringĩte mĩrango mũno. We are among the very few counties iria cina EPZ flagship ya kũgĩa mahatha. Ndakwĩra nĩ favor ya Ngai ĩ tondu mundu ucio Ngai ni amwendete. Na gavana Kirombe EPZ yarĩ Kirombe niĩ tania na ndwara State House terita rimwe akanjĩra ka mwanake kuja waziri tunaenda tunaketi chini ngaigua akiboya president EPZ twina mangavana mange bau wa Naikuru wa Embu wa Busia wa Uasin Gishu bandu bariko koguo gavana akarombe for EPZ no KAIPS ri irari irathi across all the 47 counties koguo kurari county irutanirie mwena wayo ike atia iraikugwira nikio riu turugire riu ungitokona thiini wa budget twina only 14 counties phase 1 na counties kira ciekaga ri nika ciamitaga the minimum conditions. Riu Kirinyaga twikorwo tume bangu gavana twikorwo tume bangu mbeca twina migunda tumeku feasibility studies twina maundu mothe na koguo twikorwo twi sawa na njoka nyaka kama unjokerie ngatho assembly ya Kirinyaga ni tondu bingo twamatwarire bingo ndamatwarire request ya ku approve maundu megi kuria thagana kuthondekwo KAIPS andu ni mekire wega koguo matongoria mheshimiwa Muteti Murimi the speaker majority Murithi wa Kivinga andu mothe Ngai amarathime muno tondu ni maratwarithia. Thank you waziri Njeru. Ndeyuria atiriri waziri, EPZ ici na KAIS ri ciothe icagana i handu hamwe i bandu bamwe mugunda-ini umwe mugunda-ini umwe ni tondu one wa accessibility. No gavana na mubango wa KAIPS ni arenda gwaka cingi kuria Mwea bara wa Mumu na nginya kuria mwena wa South Ngariama so egukorwo akiongera KAIPS cingi tondu turuga atiriri tondu KAIPS ni cia ku aggregate ni cia arimi magatwara magetha mao bamwe ri tungiona more investors who are coming in kuria wa Mumu gavana no wake ndui no wake another KAIP no EPZ ni tondu wa our industrialization policy ira twinayo ri EPZ no irimeinirio tondu EPZ ndakena mugunda munene na koguo ni tuguthii na mbere tugithondeka area koguo KAIPS na EPZ cibarathagana nigetha wira urutike. Haya nigetha investor oke etikire guka kuigirira ito ni mbeca aroka kuigirira thaa ici shamba yohana atia niki kiharirie kuo kuharirio atia ni county government? As late as Wednesday mugunda ucio urakoragwo na squatters no squatters ni mamenya kuu ti kwao koguo ni twarani namo na tukimaroketi bandu ba gwika atia koguo mugunda twawe ya portion ni turamabeire kundu gwa guikara na me comfortable to no turamenda still makome andu aria mekuruta kundu kuriku koguo mugunda ucio wona riu acio mathengu ta kuto ni in fact kindu ta 80% ni mathamite mugunda ukorwo wi mbea ready for occupation. Okay, yeah, thaa ici already riu mugunda wi moko-ini ma county government of Kirinyaga twina title initially yari Kenneth Grace 550 527 turawi subdivide tura set aside mugunda wa EPZ na ni atuikire gazetted ni minister wa miti Honorable Moses Kuria akingazette 75 acres no turenda gukinyiria ici ingi ciothe twina mugunda wa KAIPS to set aside 10 acres koguo icio title ciothe there is no encumbrance or anything maundu mothe me Kirinyaga. Good. Na ndaiguete akondira ta mwarikitie gwika feasibility study kurora uhoro wa niki uria gugwakwo kana niki feasibility study ria yari yake feasibility ikaga uguo i feasibility korwo ya ni ya kwetha wagiriru kana kuonania atiriri ni handu ni hagiriru bandu aba ni bagirire kurutira wira uriku ucio thiini wa that process yothe ni gukorwo na so many documents iria ibataranagia. Some of them already ni tubeanite cia checklist ya ya yarendekanaga ya KIPES. But there are others still going on. Wanyita riu to taru mundu arenda taru kindu ta EIA reports. Kuna ugika ya the whole land, for example. Wanyita weka mugunda wothe feasibility ya ukorwo atiriri kwina EPZ, kwina KIPES, kwina recreation facilities, kwina all these things. Wanyita bana kama then you go further tondu weka ya general, you narrow down ya EPZ wike feasibility ya EPZ, ya KIPE wike ya KIPE. Tondu na mundu angena weka maybe like kwiga like banking services, no nginya one atiriri, is this place, you know, appropriate for that? Koguo these standards that they continue, ndungiwa atĩ nĩ document imwe ĩgũkava atĩ EPZ, ĩkave KIPE, ĩkave golf, ĩkave hapana. So twambire tũgĩkera main first, but then we are going on with others. Ici ingĩ cia nini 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 nginya to make sure atĩ ũrĩa akenda kũiga like laboratory service ni akona this a very good place. Kwenda gucoka ha ngathĩti-inĩ ĩno ĩ, tondũ mbica ĩno nĩ ĩrangenia mũno, ĩno ĩ page 13. Thank you. Ndĩyũria atĩrĩrĩ, aya mwĩnao haha rĩ nĩ investors? Yes. Na nĩ mwanjĩrĩirie kũgucĩrĩria investors akĩ a gĩkĩro kĩrĩ kwa gũka kũigithia kĩ, tondũ ndĩrona haha nginya o hĩndĩ kana ũti o hĩndĩ na angĩ mahana Aharabu. Andũ amokire kũu na ndege maretwo Arise IEP, Industrial I think investment platforms, na andu acio mokite kuona buria mangi invest mokite ni undu wa line ya EPZ. Na andu aya ni andu maroka, like it's like a private body somehow. No ni makoretwo mangithi mabũrũri-inĩ maingĩ mũno nigetha mone kũrĩa mangĩka ta identify industrial gaps, magoka mageka design ciao, mageka financing na mageka investment. Koguo aya ni andu very serious. Na maybe very soon in the near future nĩ kuona makĩgĩa into an MOU with the president ketha mabota kuingira in the various counties iria cia marked for EPZ phase 1. Koguo aya ni investors. Nĩ ngoretwo ndikuoneka rĩu gũtakĩ na mbica ciothe rĩu gũkũ tondũ rĩu mundu agĩtia akĩbroadcast mbica kũndũ guothe. Mandi ndari kũu na another investor ucio kwanja arenda kuigirira, arenda kuigirira kindu kiega muno, arenda kuga ati arenda ku make sure atiriri icio igie power supply. Ona ko tuko tuna a mini hydro project, ona ko tukorwo twina KPLC, ni arenda ikorwo climate smart, arecio borwa green energy. Koguo ikirwo ma solar panel tabura ngavana rekire kuria kirugo ya thibitari, roof ya kirugo ya thibitari yothe ni solar panels. Koguo power turamita from the sun igatuika ki the same case. So we have all these people coming in. Ni maingi obviously yakwa ni already nyanjete ko receive and ara makoretwo magiuka maki express interest, local investors and also international. Good. But tutire turakia na good MOUs on how to bring them in. Ni uratariria waziri Njeru wega. Mutimuraga na good MOU why? MOU iraga tukiro process. Oh, muri okire. No tukithondeka these documents pole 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 pole. Ona twatuika ni twaingira ground ri, then tukubingura doors andu moke tukamera this that we andu kama ni lease agreement. Ndio ni maundu acio ni maundu make watho. Wenda kuigirira ukauga ukauga ndenda gwaka kiganda gĩake na tũgwĩka atĩa tũ no tũrathiĩ these are terms and conditions unyandĩkĩre andũ makĩrĩnyaga no nginya ũgũre magetha kũ kĩrĩnyaga maũndũ ma mĩthemba ta ĩyo nĩmo tũrenda. Sawa, hau nĩ watarĩria wega, thengiũ. Ndeyũria atĩrĩrĩ, na nĩ njũĩ kĩũria gĩkĩ mwĩroreri no areyũria, nĩ ndoka nĩ ndaikĩra kĩganda kĩa makorobia, nĩ ndekĩra kĩa iria, nĩ ndekĩra kĩona tuge matumbĩ, kana kĩganda kĩrĩa tũngĩiguithanĩria, kwĩna indo icio material ciĩkuo, yani kĩganda gĩakwa nĩ gĩkũruruma 24/7 kana nĩ January kĩ matunda gĩkarurumaga January 1st to December 31st. To nĩguo kwĩrĩte atĩrĩ bwana Kamau, governor nĩ mũmbi wa igũrũ rĩ, nĩ amenyire kĩrĩa arenda gũkorwo agĩaka Kĩrĩnyaga, koguo ambire kũbanga raw materials. Taru for example ndingĩtua kũingĩra kĩndũ thĩinĩ wa department ya ngirigaca tondũ nĩ tũrawak very closely na mũndũ ũgĩta Dr. Gachara. Twanjĩtie kũmenya atĩ mbegũ iria irendekana cia bara cia njũkĩ kata tondũ ndakwĩra makondobia nĩ mabeane ngandamia ciĩkuo nĩwanyita rĩu wakorwo nĩ ben example ya nyanya nyanya itarakĩbatara mũndũ atĩ gũ prepare for a very long time. Kĩrĩa tũreka nyanya nĩ atĩrĩrĩ, nĩ tũra set up an aggregation center, a propagation center kũrĩa Kangai kwa mheshimiwa Mbata nĩwanyita nducoke tũgĩe na contract farming ũndũ atĩ arĩmi investor auga atĩrĩrĩ ndĩrenda kĩndũ 10,000 metric tons of tomatoes, tugeka mathabu tukamenya iyo ni acreage igana atĩ ĩrendekana, koguo tukabanga arĩmi arĩa mekũrĩma nyanya irĩkũ icio, then tukama space tukamenya atĩrĩrĩ aya mararĩma January nyanya ĩgatuo mweri ũmwe, you know, yani span ya gũkethwo nĩ mweri ũmwe, koguo nyanya ĩrĩa ĩgũthiĩ gũikũrũkĩra rĩ ĩrĩa ĩngĩ nĩ ĩratuo, nĩwanyita rĩu, na nĩ contract farming. Mũrĩmi ũcio akĩmenyaga atĩrĩ, nyanya yakwa ngatwaraga kũrĩa kĩganda-inĩ kĩrĩa kĩ Thagana. Koguo contractor ũtherũ kama, for example, ndabeana example ya nyanya, gũtirĩ bingo akaga nyanya. One, variety ĩrĩa ĩrendekana. Two, indo iria nyanya iria iroretwo wega. Wakorwo nĩ nyanya ya industrial, tondu kaingĩ kĩrĩ nyanya tũrĩmaga ici cia table market, cia kũruga, no ĩno ya industrial ĩkoragwo na juice nyingĩ. Auga arenda variety ĩno, tuka make sure arĩmi maitũ mena all the inputs na nyanya ĩtĩraga. Arabu governor aka make sure nĩ digitize that process. Koguo na investor nĩ arabata kũ make sure kũmenya atĩrĩrĩ, nĩ nyanya ĩrĩkũ njetereire kuma kũ mũrĩmi ũrĩa e Ng'othi, mũrĩmi ũrĩa e South Ngariama, mũrĩmi ũrĩa e Bana, mũrĩmi ũrĩa e kũrĩa Kangai. So maũndũ ma mĩthemba ta yothe, koguo gũtikae mũndũ akorwo na wasiwasi. Matters raw materials, we are sorted. Take ngũria atĩrĩrĩ, no meciria ma ciũria iroka harĩ kũndũ kwanekwo ũguo kũngĩ thĩinĩ wa thĩ, maũndũ ta macio na makabauru, kana nĩ Kĩrĩnyaga ĩrenda kũgeria ya mbere gũkũ? Ũndũ ũyũ nĩ ũndũ mũthuthurie wega na ũgatuĩrio, na nĩ ũndũ ũroneka ũndũ nĩ need based kana nĩ need driven, nĩ bata ũrĩa ũronekana atĩrĩrĩ, ũkoretwo wĩkuo na mũrĩmi akakũgunĩka. Koguo nĩ ũndũ ũtuĩrĩtio wega. Ta rĩu ndauga atĩrĩrĩ, twĩkĩte feasibility study, nĩ ya gũtwĩra atĩrĩrĩ, wona wathi process ĩno gũtĩkuama. Kenjuge, for example, nĩ ndĩgitwo kĩaria ũhoro wa Nyandarua, ũhoro wa waru. Mwina kiganda kega muno kuria Orokarau kiraria ũhoro wa waru kuigana kĩ na kĩ. So nona rĩu the moment investor kana mũndũ othe akenda nĩ gwakwa nĩ gwĩka value addition ya waru kana ndwĩrĩ, nĩ ũkorwo akĩmenya atĩrĩrĩ, niĩ waru ndĩngĩka atĩa? Nĩ ngaona. Ndĩngĩaga. Ndĩngĩra kũrĩa. Nĩ njũĩ maembe Makueni nĩ maretire thĩna. Is it Makueni? I think it was Makueni. No ngwĩciria andũ no kwĩbanga. We also learn from mistakes. Koguo kona kũndũ kũngĩ ciana fail rĩ, we learn from their mistakes, tuga sustain Aya, citũ. Good. He ũndũ ndaigua woiga atĩ aggregation center icio nĩ ndũ nĩ kuga atĩ ũguo? Kwangĩrĩgĩti, bwana Kamau, nĩ gũcokanĩrĩria. Tũramĩta CAIP, County Aggregation Industrial Park. Kwangĩrĩgĩti nĩ kuga atĩrĩrĩ, kwĩna mũrĩmi ena ngandamia ciake mũbũrĩ Ngariama kwa mwecimi wa Kĩbĩnga, kwĩna mũrĩmi ena ngandamia ciake Njũkĩnĩ kwa mwecimi wa Sendi, kwĩna mũrĩmi ena ngandamia ciake kũrĩa Inoi, nwanyita, kwa mwecimi wa Maina, kwĩna mũrĩmi ena ngandamia ciake kwa mwecimi wa Ndaundi. Arĩmi acio mothe we ndũramenya ningĩ tũtiramenyana, so tũkathondekerwo center ya kũreta ngandamia ciaku, ngandamia ciakwa, tũgacicokanĩrĩria, tũgoka tũgacireta pamwe. It is very easy for us that way kwetha market. It is very easy for us nginya gukorwo nĩ tũrekerwo value addition, nwanyita. Rĩu ĩyo na kũringaringa mĩno tũga atĩrĩrĩ, twĩna kiro 20,000 ciake na no angĩtũgũrĩra. So kwangĩra gĩti nĩ gũcokanĩrĩria ketha ithondekwo wega na cikwa value addition. Tondũ o mũndũ aketha ngunia ciake igĩrĩ ikubuthĩra mũgũnda, ũngĩ aketha ciake igĩrĩ ikabuthĩra mũgũnda, no twareta pamwe ũingĩ nĩ wĩtaĩtaga, andũ magacoka magacokanĩrĩria. Good, ũcio nĩ ũndũ mwega. Thank you. Ndaigua kaũndũ kau kahota. Eh. Ndeyũria maũndũ mangĩ maregetwo gwĩkwo, mangĩ maregetwo gwĩkwo tene nĩkĩ? Nĩguo tũrai. Tondũ mama nona mĩciĩ ĩno itũ, tondũ niĩ nĩ ngĩhunguraga mĩciĩ ũguo, andũ nĩ manjĩtaga. Ũkoraga rĩngĩ ũcio ena iria rĩa mbũri, no ndoĩ atĩ ũrĩa ũngĩ nake ena ena rĩo. Imagine. Ũcio ena mboga, no ndoĩ mũrĩmo ũrĩa ũngĩ kwĩ mboga. Ati Actually, what we are doing thĩinĩ wa CAIPs ici ciothe rĩ, nĩ tũrĩa kĩndũ gĩtagwo warehouse linkage, nwanyita. Rĩu o warehouse, o warehouse yakorwo ĩna system ya kuga atĩrĩrĩ, kũrĩa waru nĩ ũrathiĩ thĩ, kũrĩa waru wĩ kũrĩa. Ngwĩciria Kamau wanona rĩrĩ kwanyu Nyandarua waru ũroima beco kana ta nyũngũngũ, Na ĩ tũwagũrĩrwo. Na Kĩrĩnyaga tũragũra ndoo ciringi 800. Nwanyita. Rĩu akĩrigwo atĩrĩrĩ, nĩkĩ waru ũrota ngima kũrĩa wĩka atĩa? Ũke Koguo Kĩrĩnyaga. kwĩna systems ironania atĩrĩrĩ, nĩ kũ supply ĩ thĩ na nĩ kũ kĩna na nĩ kũ kĩ igũrũ. Koguo tũka balance, koguo tũrĩkoragwo atĩrĩ kũna kũndũ kĩndũ kĩ igũrũ, kũrĩa kũngĩ kĩ thĩ. Nĩ kũ kwĩna kĩndũ gĩga kĩrorete kũmachua. Exactly. Nĩ kũ kwĩna ngwaci ibatiĩ kuma mũgũnda. Ĩni. Nĩ kũ kwĩna Koguo na investor nĩ marĩmenyaga atĩrĩrĩ, waru cia ng'ania i vandũ bana, nwanyita. Rĩu makagĩra icio, koguo ti mũndũ kururia kururia, hapana. All that system ĩraingĩra in place, na president nĩatongoretie njĩra ĩyo wega mũno nĩguo kwagĩra. Kamau, ndũkamake. Ndona ũguo. Wĩna mwĩhoko? Ndona tũkĩhana rũraya. Eh? Ndona Nĩguo gũikara ta kwagĩra. rũraya. Rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ, ũndũ ũngĩ wagweta, waziri Albert Njeru, ndaigua wagweta contract farming. Ta theria hau makĩria. Mũrĩmi agũteithĩka atĩa na contract farming, na nĩ kuga atĩa? Tondũ mũndũ nayũria atĩrĩrĩ, nĩ moka tũkaga kwĩrwo atĩa atĩ nĩ ta itũratunywo? Reke tuke atĩ tondũ ahũri a ciaca nao nĩmegũka na ciaca nyingĩ. Nĩ kuga atĩa contract farming? Contract farming nĩ kuga atĩrĩrĩ, ngoka ngaingĩra gĩcagi gĩa Kĩandegwa, for example, ngera arĩmi marĩa marĩmaga nyanya kĩnara, ngamera atĩrĩrĩ, nĩ ndĩrenda o mweri o mweri ngakoragwo ndĩna tani say 10 cia nyanya. Nĩwanyita rĩu? Nĩguo, ĩĩ. Ndeterera Karubati arĩme gwake wika rĩ, ndeikinyie tani 10. Ndeterera Kamau arĩme gwake wika rĩ, ndeikinyie tani 10. Koguo niĩ ngĩthiĩ kũigĩrĩra nyanya barĩa ng'othi, nĩwanyita rĩu? Nĩ ndĩramenya ĩno ti ya gũthiĩ kwendia makutano ngĩthingagwo nĩ mburoka ithandũkũ rĩkĩobagwo tarumbo, apana, ndĩrarĩma ĩno ĩ ya gũtwara barĩa. Koguo rĩ ndĩngĩigĩrĩra, nĩ ndĩramenya twĩna contract nawe, nĩ ũkagĩra nyanya ya yakwa. Koguo nigũte thoko ngathiĩ gwĩka atĩa? Kwetha. Kwetha. Nĩ ndĩramenya thoko yakwa ĩbana. Secondly, nĩ ndĩramenya mbei iyo tũreta guaranteed minimum return. Nĩ Ũrĩa ndĩramenya ngendia. mbei kiro yakwa ya nyanya ngendagiona. Koguo rĩrĩ mũrĩmi nĩareka ithabu, ndaigĩrĩra 10,000 cia kũrĩma kuota ya nyanya, koguo ndĩngĩgetha kũringana na ũrĩa investor arenda kana ũrĩa process arenda, nĩ ngona ngiri ciakwa 80. So contract nĩ tũkanyitana na maigana ũna, na nĩkĩo nginya gavana ĩkĩte ũguo ĩ, gavana nĩ mũmbi wa igũrũ, nĩ twanjĩte gũthondeka SACCOs. We are doing ward based SACCOs iria igũtũteithia rĩ gũcokanĩrĩria farmers vamwe, tukamenyaga SACCO ĩno ĩrarĩma kĩna, aya mararĩma kĩna, so it becomes very easy, one, kuma finance and also kuma regulate na kumareta vamwe, tondu rĩrĩ gwatuĩka nĩ soko ũguo ũguo mũndũ nĩ cikũra. No contract farming twaingĩranĩra, twerana atĩrĩrĩ, rĩma Kamau ũkareta gwa Albert na nĩakũrĩba kĩndũ kĩna. Hĩ, watarĩria wega mũno. Thank you, thank you, Kamau. Reke ngwĩre, ndiĩrĩga kũrikĩra ũhoro-inĩ toguo ndĩrarikĩra ũmũthĩ, ndikana tondũ nĩ nĩmaga rĩu ndĩigua ũkiuga maũndũ marĩa ndĩriragĩria Rĩu rĩ kuona magĩkĩka. Rĩu nĩ gũkwagĩra. Nĩ gũkwagĩra tũngĩ support maũndũ arĩa governors mena mo matongoretio nĩ chair wao rĩ, na nĩ chair wao Her Excellency nĩ mũmbi wa igũrũ rĩ, na pia to support president, kejũ to support president, nĩ tondũ niĩ njũĩ na kĩoneki this thing will not have come at a better time, tondũ nĩ ma we nĩ wonete Kamau arĩmi magĩthĩnĩka. Ndĩkĩrĩ ũmwe wao. Makondobia gwitũ. Mafama. Makondobia gwitũ, na ti kwaria na njĩra njũru ĩ, tũmetaga maguna kĩrĩa ngui. Maguna ngui. Rĩu metũgũtuĩka maguna ngui rĩngĩ. Megũtuĩka maguna andũ. Nĩwe waiga. Wacira wega, reke ngwĩre. Thank you. Ũrĩmi wandĩkĩte andũ taigana Kĩrĩnyaga, onakorwo we tiwe waziri wa ũrĩmi, Albert Njerũ? Ũrĩmi wĩna andũ aingĩ, tondũ nĩ nyingĩrangĩte Kĩrĩnyaga na njĩra nene, tondũ tarĩu no ũthiĩ kũndũ ta gwĩtagwo kũndũ gwĩtagwo South Ngariama, ũkore mũndũ ena eka ta 10 cia nyanya kana eka ta 10 cia mĩciri. Mũndũ ũcio akuaga atumia kana andũ a ethĩ na marori, so kona in a day like that, mũthenya ũmwe ũguo, ena kĩndũ andũ ta 300 kana arĩa marĩaga gwake. Nwanyita rĩu? Ũcio nĩ mũndũ ũrathire rĩngĩ kũbanda nyanya kana gũtua nyanya. Ũrĩmi ũcio nĩ gũcoka wandĩke andũ makumĩria nyanya gũciĩtwara thoko ya makutano, gũcitwara Kagio kana gũcitwara Kutus. Nwanyita rĩu? Ũrĩmi ũcio nĩ ũgũcoka andũ arĩa marathiĩ rĩngĩ kwendia kũu, tondũ kũrĩa mũndũ akua nyanya ciake bikabu ĩmwe, athiĩ andĩke ta atumia ta 20 makwara makirĩti make. Wanyita rĩu? Ndanyita. Koguo direct linkages kana direct jobs cia ũrĩmi nĩ nyingĩ, na indirect, tondu tondu ndingĩandĩka mũndũ gwakwa mũgũnda rĩngĩ nĩ mũtumia, nĩ single mother, na rĩngĩ na kana kanini, ndagĩtigĩra andĩka mũirĩtu akũmikare na mwana. Koguo mawĩra mekumana direct na indirect. Good, thank you. Ngwĩciria tũkwamba gwĩkĩria nĩgetha ũreherwo tũmaĩ. Thank you. Onawe ũkunde tũmaĩ, wenda kũronda onawe mũndũ wa tũmaĩ tũhiũ. Twacokereria nĩ tũgũthiĩ na mbere na ndereti ĩno Thank you, thank you. ĩrĩa ndĩrona ĩgĩsapotwo haha mũno nĩ andũ aingĩ, tondũ andũ nĩ marenda gwĩkĩra mbeca mũhuko. Nĩcio nĩ cirendekana. Ta ũrĩa merirwo. Nĩcio nĩ cirendekana. Thank you, waziri Calbert Njerũ. Thank you mũno, Kamau. Kirinyaga. Tũracokereria. Okay. Rũhonge rũrĩa rũramataga indo iria itakinyĩirwo nĩ ene UFAA nĩ rũragũcerera we mũikari wa Naikuru, Nyeri na Thika. Nĩ ũkeyumĩria wĩgwatĩre indo ciaku cia bata iria ciorire ta akaunti ya bengi, insurance policies na indo ingĩ cia mbeca iria nĩ ciaku kĩwatho. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria, cerera website ya UFAA www.ufaa.go.ke kana ũhũre *361# thimũ-inĩ yaku, ona kana ũcerere rũhonge rwa Huduma Center rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe. Reke indo ciaku itigaikare ta itarĩ na mwene. Nĩ ũkeyumĩria wĩgwatĩre ũtonga waku hakuhĩ nawe. Vita sio nzuri, na ukiona kitu kama vita ama kitu yenye inaweza kufanya ufike mahali hapa, unafaa uepukane nayo na usipatikane na makosa ingine yeyote hata apart from hiyo. Hiyo kitendo mimi kabisa sio mimi nilikufanyia, na ningependa tu nisamee. Project ino Optiven turawikirira waya thitima, guarded security, tugathondeka drainage na tugathondeka tower nene muno ya go supply mai. Hura namba ino 0790 300 300. Nĩ icanjama na ndũhio kuma kabati-inĩ itũ ya tabarĩra cia thinema iria wendete. O mũthenya wa gatatũ thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ nĩ thandĩ cia ũrirũ wa wendo. Ũtũrire mwana kwĩ mamu wanyu na wamũtiga kũu. O mũthenya wa kana thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ ndumũrano na ngahĩha cia mĩciĩ nĩ ndogo. Rĩu nĩ ihinda rĩa gwĩtua ta actress na wĩtue biũ ũndũ ũngĩheo wĩra kwambia sasa. O mũthenya wa gatano thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ ndũngĩmenya mathĩna marĩa andũ arĩa angĩ mahĩtũkagĩra. Rich Kid ĩno ngucanio na mĩtangĩko ya ithaga rĩene nĩ mwago wĩkindĩrĩte o gũkũ kwa Inooro TV, ndũkahĩtũkwo. Ciahanda thinacara cia hwaĩ-inĩ tũkoragwo na doctor's appointment. Ũguo nĩ kuga gĩathĩ na ndagĩtarĩ. Nĩ wega kuonekana nĩ ikundi ciothe cia ndagĩtarĩ arĩa magĩrĩirwo nĩ gũkuona. He bata ũgathiĩ thibitarĩ netha maũndũ maya rĩ magathutũkanio. Tũgũikara thĩ tũthikĩrĩrie nĩ tondũ ĩno nĩ thibitarĩ hakuhĩ nawe. Iria tũkwenda ũmũthĩ nĩ iria twĩtaga ultrasound. Njĩra ĩrĩa tugaga nĩ gacicio ka ritho kagĩaga ndogo. Tũkorwo tũgĩthomithio ũhoro wĩgiĩ mĩrimũ ya meciria, mĩrĩre mĩega, mĩrimũ ya mahĩndĩ, mĩrimũ ya ngoro, ona nginya kwaria nigetha ngoro citũ cithere, nigetha tũgatarwo na njĩra ĩgwete. Macicio matithũkagia maitho, macicio nĩ magũteithĩrĩria. Ithimi cia pressure ya igũrũ yagĩrĩirwo gũkorwo ya 120. Nĩ tũcenjetie mĩrĩre tũkarĩa na njĩra njũru. O mũthenya wa mwambĩrĩrio nginyagia mũthenya wa Friday, ĩno nĩ thibitarĩ hakuhĩ nawe, ũrabatara oro kũhingũrĩra television yaku. O ta ũrĩa rũĩ rũhoreragira harĩa ndia ĩrikĩire mũno rĩ, no rotaguo tabarĩra ya Rurumuka ĩhorereire na ĩkarikĩra kiugo-inĩ gĩtheru kĩa Ngai. Tũgakũharĩria ũtabarĩri mwega mũno, tũkanjia na gũthathaiya Mũrungu. Tũgacoka harĩ ciana cia Rurumuka. Twarĩkia ũguo tũgathiĩ kanitha-inĩ tũkaigua ũrĩa Mũrungu aratwĩra. Mũgambo wa Ngai no nginya ũkinyanĩre, tondũ arĩa metĩkia kiugo kĩa Ngai nĩkĩmarutagĩra wĩra. Tũgakorwo na uge wa mbeũ njĩthĩ. Mũciari atakũrathimĩte, irathimo icio cirĩkũragia mũciari waku augire. Aini gũkũ kwa Rurumuka rĩ matingĩniara ĩnaguo mũtukanio mwaki mwaki. Ũkũniario nĩkĩ? Nĩkũ kũngĩ tika gũkũ kwa Inooro TV. Good. Thank you muno ũgĩthiĩ na mbere na kwĩrorera Inooro TV. Studio tuna waziri Calbert Njeru na waziri wa wonjoria na iganda kuma kaunti ya Kirinyaga, na tũracirwo ũrĩa kaunti cireka gwĩkĩra mbeca mũhuko Na nĩ twakĩigua ũhoro wa County Aggregation and Industrial Parks KAIPS kũrĩa Kirinyaga, o ũndũ ũmwe na ũhoro wĩgiĩ EPZ na iganda nyingĩ mũno ciroka cia kwĩgithia kũrĩa Kirinyaga. Hĩndĩ ĩyo twathiĩ bureki waziri rĩ, ndakora mũkĩaria na producer wakwa Winnie Kamau ũhoro wa value addition. Ndacoka ndakora kĩũria kĩrorio haha nĩ mũndũ ũretwo Mũthang'ato kuma Mwea. Anjĩra toria waziri Calbert Njerũ ũhoro wĩgiĩ value addition ya mũcere. Maraciria atia hena ũrĩa we arendekithia no tareke tũigue mũrĩ ta thirikari ya county rĩ, mũcere no wĩkwo value addition? Ĩni rĩu mũcere rĩ wĩna product igĩrĩ, wĩna the grain itself ĩrĩa andũ marĩaga, no mbere ya bau kũrĩ kĩndũ gĩtagwo rice wine. Nĩ wewe wa ngogoyo rĩu ndabota kuga rice wine no nona mabuti atũcinaga maya tũteaga mabuti acio tũgĩciobora tũngĩthondeka mbundi mabuti onaga macinagwo barabara kana magitagwo barabara matuĩke compacted mathondeke mbundi. No nĩ kamarenda samatha indo cingĩ cia gwĩka toĩ matigithondeka me maika cia kũnyitanithia wakorwo nĩ ta coconut fiber no na riwe na other ingredients cita ingredients cia gũtũma mbundi ĩnyite wega. Kwoguo mũcere no ũthondeke rice wine na ona tuko na husk industry, kwoguo no tuthi no mũcere no ũke wega. Nĩguo haya wanjuria ũhoro wa value addition. Value addition, yes. Kamau, value addition nĩ game changer thĩinĩ wa Kenya. Tũngĩbota tu o kũ-improve kana gũtũma kĩndũ kĩrĩa tũnakĩo tũkĩongerere value, that is simply value addition, no boke wega. Rĩu rĩ nĩ ndĩroragĩra rĩmwe tũ video twa China, tondũ China gwĩ tũganda tũingĩ mũno, nĩ tũnyamũ tũnini tũnini tũnini, no nĩgetha meke ũguo mekaga kũ add value investment ĩrĩa ĩkoragwo hau nayo to hũthũ, macini, thitima, maũndũ ta macio. Okay, ĩyo value addition ĩgũkĩongerera mũhuko mbeca kwĩ mũrĩmi na kĩndũ kĩu kĩgĩe riri kĩandeke hihi makĩria, no nĩ ũndũ tũgũtoria. Ĩni twĩna mwaki mũiganu na mũndũ wothe ũrĩa kũigithia ga kĩndũ gĩtagwo cost benefit analysis. Ngũbũthĩra cost ĩrĩkũ na ngũbenefit na kĩ, nona na gakĩo baro karimenya bũrĩa karĩ kate karĩ ina. Rĩu mũndũ ũyũ tũroiga nĩ aroka kũiga kĩganda gĩake barĩa, kĩndũ kĩrĩa aroraga supply ya indo iria ingĩmũteithia. Taru ndakwĩra for example Sagana Industrial Park barĩa ngavana arenda twake nyamũ ĩyo nĩ atĩrĩrĩ, wakorwo nĩ ta hydropower Thagana ĩ bau na Ragati ĩ bau, already nĩ gwĩkĩtwo assessment gũkoneka karũĩ kau ka Ragati no gatũbe power ya 700 kVA. Wanyita rĩu riũa mwe arĩa akanaga nginya andũ makaingĩra nyũmba. Kwoguo tũngĩbota gũ tap that solar energy tũmĩ convert nĩ atũteithia na wega. For example ĩra solar energy nĩ rĩrĩ ĩtĩna maintenance nyingĩ, no ngangĩthiĩ kũ maintain riũa riũa rĩara nĩ rĩara, kwoguo no solar panel tũka generate rĩgatuĩka kĩ, kwoguo njũĩ twĩ nacio. Wanyita rĩu then wakorwo nĩ ta maĩ supply ya maĩ thĩinĩ wa ũrĩmi, governor after twagĩa Thiba Dam nĩ abotete kũrombe for 3 other dams wena wera kwa mwena wa Kĩrũ gĩa Central na cingĩ igĩrĩ Mwea nĩ ũndũ wa gũ-supplement ũrĩmi wa South Ngariama na ũrĩmi wa Mwea. Kwoguo wakorwo nĩ ona taru damu ta icio no ituĩke kĩ, no ithondekwo in a way that nĩ kũ generate more power. Good. Kwoguo power ĩkuo ya kũruta wĩra ũcio. Indo icio tũkũ add value rĩ nĩ cia local consumption kana nĩ cia nja? EPZ, yes. Thank you nĩ ũrĩa kĩũria Kamau. EPZ nĩ ĩkoragwo 80% export, no ici cingĩ cia kĩrĩa cia KAIPS kana ithondekwo thĩinĩ wa special economic zone nĩ cia local consumption. So tũrauga atĩrĩrĩ, product ĩrĩko tũkĩ add value no to export na to consume locally. Wanyita rĩu na nĩkĩo ngavana bangĩte mĩbango mĩingĩ mũno kuga atĩrĩrĩ, wakorwo nĩ arĩmi tondũ ũnjũririe ũhoro wa contract farming, whether tũra consume locally kana nja rĩ, no nginya tũmenyanĩrĩre. Kwoguo kwĩna mikakati thĩinĩ wa Kirinyaga county ya nginya kwĩra farmers atĩrĩrĩ, please mũtikabũre ndawa iria itagĩrĩire thĩinĩ wa mĩmera ya ndona ikinyaga bara igacokithio mũkerwo anga mĩciria yanyu anga ĩrabeirwo mbunda anga kũrathire atĩa anga mũrigo wanyu anga ũrathire ũrateo. Kwoguo karaini kau kothe nĩ tũrorete, akorwo nĩ kĩndũ kĩa export gũtirĩ kĩndũ gĩgacoka, tondũ akorwo nĩ Pest and Control Board nĩ ĩroka ground to make sure ndawa iria ibũragwo cia black market icio itwaragwo gwĩkabũrwo ũguo, okay ti nyingĩ Kirinyaga, no nĩ njũĩ ũcio nĩ ũndũ wĩkuo bũrũri-inĩ na wakorwo kwĩna makungĩte maũndũ mũthemba ũrĩkũ. Good. Yeah. Rĩu nĩ hĩndĩ ndona rĩrĩ kũringana na gĩthomo gĩkĩ kĩa ũmũthĩ, devolution yendaga atĩa? Mbica ya devolution korariganirwo ngavana no arĩ minister mbere wa devolution. Ani mombio igũrũ. Nĩ warĩ wa rĩu nĩ hĩndĩ rĩu ũguo watarĩria rĩu ndĩranji kuona devolution ino ya njĩra ĩngĩ. And by the way kĩndũ thaa ithano nĩakorwo akĩbeana the state address ya devolution. Oh, ya devolution. Good. Kwenda gũkũria atĩa? Okay, rĩu nĩ ndoka niĩ ndĩ private investor. Ndoka na mbia ciakwa na macini ciakwa. Inyuĩ na inyuĩ itemi rĩanyu mwĩ ta county government rĩgũkorwo rĩrĩ rĩrĩkũ? Mũkũndĩhia atĩa kũiga macini ciakwa? Yani nawanyita tureka atiriri KIPS turaka ri turagwakira floor na maundu mothe na warehouse wanyita riu wira waku no ku install macini iria u designite kuringana product iria urenda gwika atia guthondeka tondu nyamu ya process thamaki for example tiyo ngi process nyanya kana iria for example koguo iturakube warehouse injake ina indo ciothe ina nginya thitima wira we ni plug in and play. Then wona twakinya bau ri tukerana atiriri twingirane moyu nawe akorwo ni lease urariba this particular amount of money wanyita but then twina incentives nikiro nyamu turaceka kundu gwitagwo special economic zone tondu be incentives ecio ikonagia kwa investors koguo akorwo ni ta import duty some of these things twakorwo twikite atia ni tucithengutĩtie koguo mundu uria angiuka baria ri raw materials yakaite bau koguo no gatukamwiraga riu riba kindu giki this particular whatever which we have not discussed yet then from there tuingira into terms. Good. No the main condition bwana Kamau ni andu makirinyaga mone wira atumia makamuthanga mone wira atumia mainoi mone wira. That is the first aya no ndina kiuria waziri tondu mwanjira no nginya mundu akuone wira ri ndagiko ndathomeire wira uria ni ndoka kuruta nigukiandika mundu utari na ugi wa uria ndoka gwika borera twibangite muno bwana Kamau mbere ya this particular project ya KIPS ithirite ri twina several months ni turanjia program twina department ya education through TVET ni turenda kugia na links na various institutions within Kirinyaga County tukamenya atiriri mundu araroka bara wa textile ri ni ta ndingibota gutuma no ngana ndumeirwo no be mundu angibota gwika atia tugoka tukoya andu mena ithomo ni na nini tukamatwara onako for example kurinki na kindu ta nita no anyita riu no anyita makabeo certificate ati mundu ucio akorwo ni ekubota gwika ati baria ni ekubota gutuma ni ekwenda gutuma ni abeo certificate yake koguo limba ya Kirinyaga ni turebanga wakorwo ni andu ma welding for example tukamacokanĩria thĩinĩ wa for example Kamũigua Polytechnic kana kia Mĩkũyũ JSU ĩgoka through KILD ma capacity building koguo gũtirĩ bandũ gwĩtuĩka atĩ rĩmba nĩrareta kĩ nĩrareta thĩna okorwo nĩ plumbers okorwo nĩ jeshi ya security for example there are several things going under behind the curtains iyo Kirinyaga ĩkorwo nĩ kũrurumia na gũkũra rĩmba gũtirĩ mũndũ aketha andũ magĩkuo mena tukosi marabataraga certificate ka NITA kana ka another institution maingere thiini niranyita kama Kirinyaga twĩ sawa twĩna minji twĩ sawa atarĩria mũndũ akaigua ũndũ ũcio ũkĩmũiga yani no rĩrĩ waziri Njerũ no he kwaria na he gwĩka ũndũ ngwĩrire tondũ hakũtarĩria mũratarĩria wega mũno niĩ ndĩrenda action now na ngwĩrire atĩrĩrĩ gũcokia barĩa twanjirie mundu yaretwo ngavana ni mubio iguru ri ni athomete Luke chapter number 14 verse number 28. Okay, mwina mbeca cia wira uyu eni tugicete budget irabetukire ira na aracaina irabetukire ira na ngavana aramicaina ira eni national government ni iramuteithia thiini wa KIPS ri national government tubete 250 na ithuĩ mwena witu karuta condition ya county yari minimum of 250 so no ngavana she generous enough na ukorwo ati nyena mibango mega tubangite 275 niguo kia to variations kia uguo na makiria macingi milioni 500 500 cia wira uyu koguo akorwo ni KIPS twi sawa design ya KIPS ri ni universal no ni gutiaga some variations here and there so all counties iraka KIPS ciena irebetwo 250 ni national government na mama karuta 250 minimum ya 250 we tondu ukire mutongoria na nonaga haraihu ri smart city no yoka haria Sagana urona kundu kuu gucenjia atia economically bwana Kamau ndendo imagine atiriri kwina iganda ciandikite andu ta 15,000 wanyita andu acio ri nimathiaga kuu o muthenya kumwe ko imana iyo biakathiaga Kirinyaga o muthenya acha andu acio megũikara irio iriku mekuma Kagio maume Makutano maume Mutithi maume Kibirigwe kana Kibingoti mokite bandu bariko ona no tukwandika maumite kuria Ikurungu Kana mumite kũrĩa mwico wa kĩrĩa kũrĩa kwa mwecimi wa Ndaundi kũrĩa kĩrĩma-inĩ kwa kũrĩa ndima. Andũ acio moka economically bwana kamwe ngũrĩkĩrie rĩ megũikara itũra rĩu. Think of ĩciria ũhoro wa rĩrĩ wathagana ĩna andũ ngiri ta 20 moka gũikaraga kũu. Ĩciria economically cio nĩ biathara, transport sector njeci ya bikibiki gũkuaga andũ acio nginya mũndũ wa suicide, nginya mũndũ wa gũtuma nguo ĩrĩa tarũkire ndũkana wanyita ĩni. Koguo economically nĩ kũreta a turnaround in the area. Then issue ĩgiĩ security nĩyo nĩyo hidden nĩ kandũ mataramĩona wega. Mũnjeci angĩbũna ndangĩkũbũra ngeta. Koguo andũ mabũna rĩ ta rĩu Kamau ũngiuma ba wanoga bwainĩ rĩ ũgũthiĩ kũrora kana ũgũthiĩ kũburũka? Ũgũthiĩ kũhurũka. Ũgũthiĩ kũburũka. Nĩkĩo tona runda gũtihũranagwo ngeta mũthaiga kĩrere cua. Ĩni no kũrĩa njeci yatire na gũkũ makũraga reri kũu nĩ kũu nĩ kũhũrwo ngeta. Rĩu andũ mabũna Kĩrĩnyaga ngeta ikuma kũ? Gũtirĩ. Aya andũ mabũna Kĩrĩnyaga rĩ mathĩna mangĩ mekuma kũ? By the way nĩona mĩrimũ ĩngĩ yũkaga nĩ tondũ wa ng'aragu. Ĩĩ nĩguo. Ũguo haha investor arĩa maka nyũmba cia gũkomborithia mũno agũthũke kũu ethe broti wanjie gwaka kahora kahora. Ĩni kabora no tũnyũmba twega twa executive. Ĩĩ twa executive. And by the way in the very same land ĩyo ya Sagana governor set around 5 acres cia affordable housing. Koguo kwĩna mũndũ angiuga ai nĩ ndĩkainũkaga ona gũkũ na kũ gũikara gũkũ kaigĩrĩra kũ na itũra rĩu rĩcenjie andũ acio tondũ muoroto nĩ gwĩkĩra nĩ andũ mekĩre mbeca mũhuko. Reke tũke harĩ ũrĩmi tondũ inyuĩ mũno mũkĩrĩ arĩmi. Waziri Albert Njeru, thank you. Na ũnjĩrie nĩ mũraruta wĩra na minister wa ũrĩmi wega mũno tondũ ndĩrona ta tũrathiĩ tũkahutia gwake hanini. Actually thĩinĩ wa cabinet yothe ngavana atũbangĩte tũraruta wĩra wega mũno tondũ mũno maũndũ megiĩ mũgũnda rĩ twĩna mũtungatĩri Kanjobe ametusaidia sana. Wakorwo maũndũ megiĩ barabara rĩ twĩna mũndũ egwĩtwo Jared. Rĩu tũrutaga wĩra ũguo twakaga as a team tondũ research yakwa ĩranyonia andũ aingĩ a Kĩrĩnyaga nĩ kũrĩma marĩmaga. Nĩkĩ ngũrĩma kana nĩkĩ niĩ ndĩ ta mũigithia? Reke njũke harĩ investor ũyũ ũrenda ũke harĩa Sagana City. Ũngĩmũtara arĩme kĩ na nĩ gĩtikamũcina? Kana ũngĩndara niĩ ndĩ ta investor njũke njige wĩra ta ũrĩkũ na ndikahe ndigate mbeca? Tondũ no tũnyitane sacco, to nginya atĩ ĩkorwo nĩ Kamau eika kana Njeru eika, no tũnyitane Kamau na Njeru na mũke yani nĩkĩ gĩkĩ tũgũthondeka, nĩ kĩganda kĩkũ tũngĩrehe na wĩ sure atĩ tigũte? Igĩrĩra nyanya, igĩrĩra makandamia, igĩrĩra thamaki, igĩrĩra iria, igĩrĩra mucere, igĩrĩra coffee and tea. Nguongerere coffee and tea akĩrĩ cia rũraya ndũĩ we Kamau tiga nĩ tembũrĩ kĩrĩ gĩa kuonia mbica ya mũndũ arenda gũka aigĩrĩre kĩndũ very serious, kĩndũ very serious. Kaũa mũrĩmi wa Kĩrĩnyaga ũkĩteithĩka mũno. Ndĩ ta investor tondũ nĩ nyonete tũnyamũ icio gũkũ taũni industrial park icio he baida nĩ ĩrĩkũ kũrĩ niĩ rĩrĩa twĩ hamwe tũrĩ aingĩ ũguo mũrenda tũkaingĩra mũrango ũmwe handũ ha ndeigĩra gakwa na harĩa handũ? Of course andũ me vamwe rĩ nĩ mabotaga kũringaringa mũrango makaiguĩka. Wari bora investors twĩ vamwe tũngĩnyitana rĩ nĩ ũkũbota gũthiĩ gwetha mũrango mwena ũyũ kana mweke mwena wa kwendia na ũngĩ mwena ũrĩa ũngĩ na mwena ũrĩa ũngĩ. Tena our input kana shares citũ nĩ nini. Wanyita rĩu? Koguo tondũ for example twĩrane twĩna kamwe tũrenda kũiga Karubert Kamau company. Wanyita rĩu? Ũka wĩigĩrĩre shares ici na nĩ njigĩrĩre ici then tũneba tũkũreta indo citũ vamwe. Wanyita rĩu? Tũkĩethaga market na nĩguo kwagĩra. He handũ ndĩronire ira handũ ndĩrarĩ na haha Juja tũrakora mũgũnda ũmwe tũ industry tũingĩ aya haha Rwaraka naho he handũ hahana ũguo mũraingĩra ngĩti ĩmwe no wĩcirie nĩ mĩciĩ ya andũ no nĩ tũ industry ndeciria tarĩ ũndũ ta ũcio mwenda gũthondeka kwanyu. Ĩĩ Kĩrĩnyaga twĩna kĩndũ tũreta the industrialization policy nĩ gũtũteithia tondũ ndũngĩkĩmundĩra industries kũndũ guothe nĩkĩo ona andũ mangĩ marwara nĩ tondũ mĩrimũ ya ndogo na ndũ na ndũ yani those chemicals nĩkĩo ngavana augire atĩrĩrĩ mwena ũcio wothe ũkorwo wa the major industries. So andũ me vamwe kwĩna ũndũ mwarĩrĩ kũmenya atĩrĩrĩ andũ marathiaga kwetha ibarũa kũ industrial area. Wanyita rĩu? Koguo twĩ vamwe nĩ tũkũbota gũteithania atĩrĩrĩ nĩ tũra link bena service ndĩ nacio ũrabatara bena cio ũnacio ndĩrabatara. For example ndĩũka njige kaganda kanini ka mũndũ wa ngaranji rĩ, nĩwanyita rĩu? Ndina ma marori maku no mekubatara ngara mundu wa ngaraji wa servicing wanyita riwe. Koguo twi bamwe ni turateithania, we are sharing some facilities yakorwo very easy. Taru thiini wa Sagana Industrial Park tuko make sure akorwo ni ta fiber kana network mai twathondeka sewer line, no, rather bulk water system ĩrĩa ĩkũingĩra kũu thĩinĩ wa Sagana Industrial Park. Tũkũthondeka main line, koguo we wĩ barĩa bwana Kamau, we no ũkarutaga tii yaku ũkaingĩria maĩ gwaku. Koguo twĩ bamwe nĩ tũrateithania na tũgekĩra na ũrugarĩ. Good. Ndero ngũgeithio nĩ mwarimũ Njue wa Parisho High, nĩ arakwĩrorera na agakena nĩ kũrĩkia tũrarĩkia. Nĩ mũrata wakwa mũno. Aya nĩ arerorera. Kudos Waziri, my covenant brother Pastor Calbert. Ngorire we ndio ndi warurumuka o wa ngogoyo. Thank you. Ciothe nĩ citũ. Mũgwero wa Kĩrĩnyaga hena kaũndũ arauga. By the tamucokeria Kivula Kibwana had a direct market in Holland, and that is why Makueni succeeded. Go for direct market to avoid investors manipulation. Mugweru Kirinyaga. That's very good. I appreciate Mugweru aroiga. Moses Kuria CS wa Ministry of Investment, Trade and Industries ri. Ani arandikite muthenya ungi ukiraga thaa 9 kuthi kwetha ma investors. Kira tuma tu prepare arimi aitu ri akorwo ni direct market, for example, mundu ucio ni ekubota kuona ni komiti standards cia direct. Kira kia affectaga direct market ni standards wanyita. Koguo twata Kirinyaga tungibota kuona na standards ciagirire ri na ni turacikira in place ri, we shall have a direct market. Good. Gavana is a resource mobilizer. Indo icoke haria aggregation, value addition, gikoima hau kindu kiega. Ndanyita uria urauga. Riu ndenda turikie twina ndagika ta 4 tu uge uhoro. No mundu no ayurie atiriri, Kirinyaga ni nene. Why Sagana? Location. It's a very strategic location. Ngorire gavana ganite Kirinyaga maita. Mana. Sini mundu wa mibango. Ona tawe gwaku nungimundirira ndungibanga ng'ombe aba wige kiria aba kumura mundu abangaga nja yake. So Thagana ni tondu ni very strategic. Ndakwira twina highway. We are only 120 kilometers away from where to where the airport is. Twina mai, twina barabara, twina reri, twina thitima na twina aruti ma wira. Ndaiguire andu makiuga barabara itirĩagwo. No nĩ tũracienda rĩrĩ cia gũkuaga. Trucks iringĩra rĩ igakingagira kũ? Nĩguo. Igakithio na kũrĩa Mosangondi. Hapana. Ndenda rĩu uge ũhoro Waziri Calbert Njeru, thank you nĩ gũka. Nĩ ndaigua wahe niĩ hakwa ndaigua ndagĩa na meciria mangĩ ma ũrĩa andũ aya mangĩkĩra mbeca mũhuko. Na ũkiugaga ũhoro rĩ kũringana na ndereti ĩno rĩ he maũndũ merĩ tu ngwenda gũgũtũma mũrore Kirinyaga moka na SMS ti docket yaku no nĩ gũgũtũma. Healthy nĩ ndona ciũria na ũhoro wa bursary. Okay. Koguo ĩyo nĩ health na education. Health and education na tondu we muthuri rĩ nĩ ndagũtũma mũrore ũhoro ũcio. Mbeca okay, sekondi thate njokie. Health. Nĩ tũrarugũrire governor ararugũrire level 5 hospital. Wanyita? Twina level 4 ya Kimbimbi. Na already nĩ ethete mobilization ya equipments. Koguo ĩkĩthira ĩkaingĩrwo. Twina level 5. Twina so many other dispensaries, Umoja dispensary, Kiandai dispensary, Musagara ĩrĩa governor arathi kũhingũra very soon. Koguo matters health nĩ tũra improve tũgũthiĩ na mbere na wega. Bursary. Governor rĩgĩte kũbeana 180 million just the other day na nĩ progressive. Rĩu rĩ Roma yangirwo na mũthenya ũmwe. Aca. Tũthiaga tũkũrĩtie. Ũngĩthiĩ na wega. Thengiũ mũno bwana Kamau nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ na njĩre mũikari wothe wa Kirinyaga atĩ gavana witũ Anne Mũmbi wa Igũrũ ena mibango miega ya kuona ati maundu mothe ni magira toguo moiga twatarĩria maundu maingi tugo tuina tugitaragiria nginya magatheti-inĩ ati Kirinyaga nĩ gĩgũcenjia maundu a gavana anjirie kubanga kuma aingĩra ũguo rĩu twĩ ĩrĩa ĩtagwo thĩinĩ wa implementation stage. Koguo ũrĩmaga nyanya ciaku, we ũrĩmaga mũcere, we ũrĩmaga ngandamia, makondobia, indo icio ingĩ ciothe itigũcoka kwanangĩka. Ona nginya mbembe nĩ tũgũkorwo tũgĩthondeka nĩgetha kũgĩe na mũtu na fortified flour na nginya indo ciothe. Koguo nĩ tũravoya ũkirĩrĩria wanyu na nĩ ũndũ wa arĩa magĩkoragwo rĩngĩ magĩteng'era kũrĩa gũtagĩrĩire, niĩ njugaga if you are going in the wrong direction, speed is not an advantage. Kirinyaga we in the right direction And speed is also an advantage. God bless you. Asante, thank you muno. Atĩ angĩkorwo wenyerete ũrorete kũrĩa gũtarĩ kuo, ona wateng'era ndũreteithia. Speed ndĩragũteithia. Ndĩragũteithia. Asante, thank you muno, Waziri Calbert Njerũ. Reke tũkinyie ndereti hau nĩgetha Njoroge wa Gĩthĩnji akũngũĩre wũini. Tũrĩ rũcinĩ rwa mũthĩ na Timo wa Esther. Niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe, na kĩndũ thũire na ngoro yakwa yothe, ngũrie. Njĩra. Thũire mehemehe. Ndio. Ĩĩ. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you muno, thank you muno. Asante. Nashukuru sana. Manikamenya ũhoro wa mami no ekũndiga. Niĩ ndiĩtĩkagia Lea nĩorire. Ona niĩ ndiĩtĩkagia, no ũhoro mwega nĩ atĩ tũmũcarĩtie mocarĩ-inĩ ciothe na ndarĩ kuo. Nĩ kũhũrire thimũ. Kĩ ũrageria kuga gũthiĩ? Project ĩno Optiven tũragwĩkĩrĩra waya.